Kenya na ngehoka mwithayo okuria guothe muratwirorera muri no muthenya ungi mwega na uria twagiuka haha nĩ tukiranĩria na muheshimiwa wa kuria Subukia mundu ukiketa Ngaruiya Junior na uria turakihoka niwe gagĩkorwo akĩyukia gĩturwa gĩa MP kia mubunge kuria Subukia 2027 no nake certain uguo magiuka nigetha agĩkorwo agĩtugeithia na agĩtwire maundu uria magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere agĩtumenyithia nginya ũhoro wa igongona rĩake inene agĩtwire kana wĩra wake ũkĩrĩ mũbange tũrakĩonire mũrata wake ugĩtagwo Aroni akĩheirwo wĩra wake guo thirikari ũkinyĩtio ku no mbere ya macio mothe ndĩmwĩrĩte Karanja wa Gatwa na niĩ ngorwo ndĩ wa kũrĩa gwa Chuma Moto TV ũnengere mũndũ kĩngĩ ta DPP akĩmũgeithie na no ũgũkontribute agĩtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa mũthenya wa ũmũthĩ. So karibu sana erori itothe nitwacoka muthenya ungi mwega na muthenya wa umuthi tukire na mheshimiwa uria augite kuria Subukia ni aragithie ni agakorwo akimenyerera wega na ni mheshimiwa na no muini Ngaruiya Junior turakena agikorwo agitugeithia tugukorwo agitutariria atiriri nomna ni aheirwo wira no wira ndawonire ni the former deputy president na riu twakiria waya ni aheirwo wira wa ma gutira kana wira wake urio ni mheshimiwa wake aboke geithia andu aya na ukigeithia kina andu akuria Subukia no ukimere ugitaria atia kuma agicokia ngatho. Yes ngatho cia cokaria andu nĩ wetwo mũcokia wa ngatho. Yes mũcokia wa ngatho ma niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior King of Kigosho ũini-inĩ hakinya nĩ ũtongoria ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa kũrĩa Subukia kũu nĩ kũ mũciĩ nĩkuo gwitũ thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Araci kũu nĩho mũciĩ haitũ na ĩkiumĩte Subukia nĩndĩtĩagĩra gũkorwo wa Subukia na Subukia nĩ kwega kũrigicĩirio nĩ irema kũrĩa Subukia gwitũ ũngĩũka Subukia nĩkuo kũndũ kũrĩa gũkũhorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩkuo mboga ya gũthiĩ kuona nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mathiko kũrĩa kwanyu nĩ bũrũri mwega mũno. Subukia nĩguo mũciĩ ũrĩa wa iria rĩu na ũngĩ kũrĩa Subukia nĩ kwega na nĩ gũthaka mũno mũno mũno. Ngeithie mwĩroreri ndĩmwĩre karibu sana nĩngwendete mũno we fan wakwa we unumagĩrĩra we unyendete we utanyendete still niĩ ngoro yakwa no ĩkenandĩwe yes na gatiga kũrĩa Subukia ũrauga ũrakahuria tangi mahiũ kũrĩa Subukia marauga Subukia rũngarĩ Subukia rũngarĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ merĩ matatũ mana matano marĩa thĩinĩ wa Subukia matarĩ mahinga na kwa kũhinga gwakuo nĩ gũkorwo rĩngĩ mũtongoria ũrĩa wĩkuo kana mũhunjia ũrĩa wĩkuo nĩ aremetwo nĩ kũgũtha nĩ aremetwo gwĩtĩkia tondũ Ngai nĩ ahete access ya gũtonya rĩrĩa atongoria aya arĩ rĩu kĩgiria gĩa Subukia rũngarĩ nĩkĩo kĩratũma wendi wakwa na wendi wa aikari a Subukia na ihoya rĩakwa na ihoya rĩa andũ a Subukia nĩ tũkoya gĩtĩ kĩu 2027 nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩgũtũma twĩtĩkĩrĩke makĩria gũtonya thĩinĩ wa obici na gĩtĩ nĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩna hinya mũiganu wa kuoya kĩndũ kĩna kana gwĩtia kĩndũ kĩna but for now kũmwe ndonyaga nĩ family arĩtwa rĩmwe nĩ kwendeka wanyita no twĩna gĩtĩ no tũhote gwĩkĩrithia thikũ icio no tũhote barabara icio ũguo nĩ ta barabara ĩno ĩrakoya Mosamet to Rironi tugĩra atĩ nĩ tũrahota kũmĩtetera tũrũheo no nĩ kilomita 10 kana kilomita 20 no ũhotaga gwĩtia nĩgũkĩra tũmatuĩke gĩtĩ kĩu na nĩgetha gwitũ Subukia tũtigĩre at least nĩ kwahana ta kwa Ndĩnyoro nĩ kwahana ta kwa rĩrĩa Moses Kuria arĩ gĩtĩ-inĩ gwake no Moses Kuria rĩrĩa arutire gwitũ kũrĩa Gatũndũ ona ũrĩa mũndũ gwitũ bũrũri areka ona mũndũ gwitũ Macua ũrĩa areka kũrĩa gwake kũrĩa Kiambu ũgĩthiĩ kũmũrĩra Kimani wa Ichung'wa the best MP barabara cihana nyua ona mũndũ gwitũ wa macukuru kaũndũ ona ũrathiĩ kũrĩa kũngĩ arĩ cing'ano Kawanjikũ ũndũ ũrathiĩ ũkaigua Kaibũri andũ ũrona mawĩra marĩa andũ acio mararuta wanyita andũ ũrona andũ acio he kaũndũ mareka at least ona yokerie narĩ kũ Subukia itũ kĩhano nĩkĩo tũretie gĩtĩ kĩu nĩgetha tũtigĩre ona Subukia itũ rĩrĩ tũgũtũra muoyo nĩ twateithia andũ rĩu tũbata thaa ici he kaũndũ wĩkĩte kũrĩa Subukia atĩ ona kũngĩkorwo na gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Subukia mathuganĩka kwĩna maũndũ maingĩ mũno kĩrĩa itarĩ kabona nao ithurire mwanĩrĩri so tũgĩtirũkianĩrĩra tũkona kũingĩ mũno rĩ ũrĩa ona harĩa mai comment amwe ao makĩrumana rĩ wajia kũgana wajia gwĩtĩĩa but wathiĩ Subukia nĩ ũkorwo he kũndũ ũteithĩkĩte ta kũndũ transformer
harĩa handũ hetagwo base kirori tikũra gwĩtagwo kwĩ Yeye kamo. yes gũkamwo ĩgagĩthiĩ na ĩgakĩeherio transformer ĩyo ĩho for now mũrekendie ta wiki ithatũ transformer hiyo transformer saa iko aracihe transformer nyingĩ oku wakorire atĩ transformer ĩyo nĩ yakurio thaa ici ĩho gwĩ ciana tũrahota gũteithia kuo gwĩ talent tũrahota gũteithia kuo yeteire na harĩa mbere nĩgetha kwanĩrĩra mũno no na haha mbere ke wĩra wari ĩtwo nĩ njigua gavana wa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga akiuga ke wĩra wari tũgũtwara kugaga wĩra wari so na nĩ no guo rĩu tũga wĩra no wari na nĩ decide kĩama kĩrĩa ũkarũgama nakĩo kana nĩ DCP tondũ ndirakiuga ndiraũgia atĩ ndĩrakwĩra rĩu mĩario ya mũndũ ũngĩ ndĩgatige nĩyo ndĩraga mĩario ya mũndũ no ũrĩ mwena wa thirikari Kamiri Kinta tũgamĩte he mũndũ wĩtwo Dr. Ndagĩtarĩ William Samuel hau nĩ hũndũ ndĩhe William ndiakwenda gĩtũmi ndiakwenda kũmenya kũrĩ niĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwenda gũikara harĩ we no mũrũgamo wakwa na ngoro yakwa nĩ nĩko kwa William ndĩ harĩa mũndũ wĩtagwo Professor Kithure Kindiki ndĩ harĩa ha wa mũthede Karisha mũthede Kiunira kabroya of course Rusini enama egecimenene ndio ikara ihare hari munyitete gutu wakora gutu kwanyure baro inde wakora gutu kwathire na kuo dauda yeguturi yeguturi pati ya mwili mukirikana muri niuru githirano kia mbere nĩ kia rũcio koguo rĩu we ũrona wa mũthede na rĩu ũria atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka mũkingo na gĩtĩ kĩu weka atĩa manake ũtonya atĩrĩrĩ nĩ tũkwa wĩ very sure very oiga wĩ mũrata mũno na progress ngehera hau na nĩ tũronire mũndũ ũkĩkereta waru na nĩ mũndũ wa kũhũthĩra gĩkagwo kwa mũndũ na arakorwo akĩheithio wĩra wa protocol kũrĩa gwake hihi we no ũkoretwo wĩ mũrata mũno wa hau rĩ nĩkĩ ona wagĩ complain we nĩkĩ ũtakĩheirwo wĩra na ũngĩenda kwĩra waru nĩ gwĩre nĩ ndĩna igongona rĩu nĩ rĩtũmire ngute mweri 30 tondũ nderĩire andũ aya mweri 30 harĩa Themaka ũguo nĩ njũĩ na nĩ ndini na nĩ rwĩmbo rwerũ ndĩragĩthĩria na nĩ 5,000 kũingĩra rĩu haya hihi nĩ kũgiragia kwanyu abauge ndakĩrĩ ndona rĩrĩ harĩa ngwendaga kũria nĩ horeta kũingĩra rĩu rĩ wa mbere nĩ gũcokeria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wĩtwo Professor Kithure ngatho nyingĩ mũno na gũtĩa mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ mũndũ wonanĩtie atĩ nĩ arĩ ngoro na nĩ arĩ ngoro ya kũnyita iheo na nĩ arĩ ngoro ya gũteithia na nĩ mũndũ wonaga na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wonaga mũndũ ũrona kĩrĩa no gĩtuĩke kũrĩa angĩ no kĩoneke ta gĩtagĩtuĩka no mũndũ ũcio akoya akona na agakĩoya na agagĩtua mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki nĩ aratuoire mwana witũ mũirĩtu twendete mũno mũirĩtu wanahũrwo mũirĩtu wananyararwo mũirĩtu wanamenwo mũirĩtu kũrĩa aingĩ matamwendete nĩ kĩo gĩake kana tiguo mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki aramuoya aramũkĩra aicarutuca thengi mũno nĩ gũtwĩra mwana ũcio tu mũndũ ũgwĩtwo wa mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Mathĩra mwana wa Rwĩnũ communication yaku njega na deputy president ya gũtigĩra mwana ũyũ nĩateithĩka kũmũnyita akamũtwara obici wonire wa Rwĩnũ ekwa mũgathe ahorerete aikarĩte wega mũkenu na gakuo kega gathaka mũno gacuire kwagĩra mwana kwagĩra tũmaguta kwagĩra anyitĩtwo guoko nĩ mũndũ gwĩtwo Professor
no mundu gwitwo wa mubi aramutwara kuri mundu gwitwo urini njira waru-ini hapo sawa njira waru-ini tuika waku njira waru-ini hamwe nawe waru-ini Ngai nĩateithagia arĩa monekaga ta matangĩkĩra icio ndumĩ Ngai nĩatũmaga waru-ini nĩikagĩra njũrie korwo mũndũ gwitũ Rigathĩ wa Gachagua na njaragia itarĩ na guoya na itegwĩtigĩra na ndimakagio nĩ aya haha thĩ marumana njũrie korwo mũndũ gwitũ Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa Ngaruiya na rĩrĩa mũndũ gwitũ Muigai wa Njoroge twakũrutĩire wĩra mĩaka ĩno tũikarire gwaku mĩaka ĩno twĩ hamwe nawe twakũrũmagĩrĩra ona mbere ya gĩthurano nĩgetha president witũ athurwo Ndagĩtarĩ William Ruto twarĩ ũmwe nao no tũkũrũmĩrĩire biũ no ona gĩthurano gĩathuranwo ũgĩtonya na ũgĩikarĩra wabici ĩyo ĩna mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki no wagĩrĩirwo gũtũnyitĩra iheo cigana ona citũ iheo ithatũ kana igĩrĩ kana inya citũ cia wĩnyi tondũ wabici ĩyo rĩ ĩna hinya na ũhoti ũcio wa gũteithia no kĩndũ kĩrĩa mũthuri ũcio nĩ kũrora akĩona gũthaka kandi ciakwa gĩ siasa na mũndũ gwĩtũnga mũthuri akĩoya microphone akĩanĩrĩra huyu Ngaruiya mnaona hapa ako na ofisi mbili moja iko Harambee House na moja iko State House mũndũ ũcio akĩamua kũhũrĩria bara tu kũndeithia kũndũgĩria gũtũgĩria gũtarĩ na nĩkĩo ndĩna gĩkeno kĩnene mũno gĩcokeria Kindiki thutha tondũ Kindiki aronire waru-inĩ na mũthenya ũmwe mathiko-inĩ ma Beti Bayo kairĩtu kau gaikarĩte harĩa arakoneire hau mũndũ gwitũ wa Mũmbi arekĩra guoko gwake ma mũthenya ũyũ nĩ kũihũrĩte ng'enda-inĩ wiki ĩno rĩu tũrĩ mũndũ gwitwo waru-inĩ ararĩ obici Monday ĩno tũraria ũhoro wayo waru-inĩ wĩra no mũndũ gwitũ Gachagua anĩrĩire na kanua na ũhoro ũcio ũgĩthira tondũ wĩra wa mũndũ gwitũ Rigathĩ wa Gachagua na niĩ ndihenanagia na niĩ ndiaragia kĩrĩa gĩtarĩ ho wĩra wake na arĩa manaikara hakuhĩ nake nĩ mamũĩ arĩa manaikara hakuhĩ nake wĩra wake tu ũguga na kanua nĩguo imeici hapo no mũndũ gwitwo Kithure Kindiki nĩ araugire na arahi ũroma koguo mũndũ ũcio no tuge atĩrĩrĩ nĩ mugi na mwĩki no korwo mũndũ gwitwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ ũguo ugire ndĩ na obici igĩrĩ rĩ aregire kũhingia ũguo nĩkĩ atuo nĩ obici icio tiga niĩ ndokire kuga nĩ maheni rĩ andũ no mũthĩ mangĩtũire moĩ-inĩ ma mũndũ gũcuma nĩ gwĩtũma itetũmi nĩ gwĩtũma itetũmire he mũndũ ũcio nĩkĩ itekire angĩanjĩrie tũthiĩ left ndathiaga left tũthiĩ right ndathiaga right tũiname nĩ kũinama nĩ tũgere ĩno nĩ kũgera ĩyo no mũndũ ũcio ndagĩkaga mũico tu kĩndũ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua deputy president aheire gĩa bata mũno nĩ gũthakana nĩ gĩsiasa na kuga Ngaruiya ena obici igĩrĩ na Ngaruiya obici yake nĩ Harambee House na State House ũndũ ũrĩa ũrĩ maheni tondũ tũtikwenda mũndũ tigũkĩte gwaria ndeto nyingĩ cyane mũndĩrĩrĩ rĩmwe mũndũ nĩarathiĩ mũndũ nĩarathiĩ akahiũkĩrwo ona ndĩmũkenu nĩ kũigua atĩ waru-inĩ nĩaheo wĩra no na gũkũ ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ Gachagua kĩrĩa gĩgĩa biũ ona hatarĩ mbara hatirĩ mũndũ Gachagua ũngiuga ateithirie ũguo nyoni ũmwe nĩ maheni kĩrĩa Gachagua ekire nĩ kũhũthĩra werĩ tũtigana tũtũcia nĩ ndakaragia rĩmwe tondũ mũndũ ũcio nĩahũthĩrĩre biũ na nĩ mũndũ mwoi kĩndũ gĩtagwo ndigũgĩta atĩa kĩndũ kĩu mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ mũteng'ereri wa opportunity tondũ mũndũ gwĩtwo Samido mwena ũrĩa ũngĩ arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio niĩ twĩna mũira twĩ mwena ũyũ Samido nyamũkĩire igongona
nyendire ya kuruhuria foundation ya agenda Samidio mwena ũyũ ũndũ gwĩtwo Bahati arĩa mwena ũyũ nĩathire tondũ nĩamenye atĩrĩ faction ya Bahati nĩ kũrĩa cũrekendie nayo wanyita ũndũ gwĩtwo Samidio mwena ũrĩa agia kũrĩa rekendie nake no ithuĩ a ngoro yake rĩ ithuĩ andũ ake hakuhĩ rĩ koguo mũndũ ũcio nĩ gũtũhũthĩra mũndũ ũcio nĩ gũtũhũthĩra mũndũ ũcio nĩ kwenda tu we mwene ateithĩke arĩkia gwĩteithia nawe rĩ na njiguĩte gwĩtigĩra rĩ arĩkia gwĩteithia nawe rĩ no ũkũrekania no ũkweherera ati ũrĩ ona andũ a mamũrũmĩrĩire let me tell you you guys arĩkia kũmũhũthĩra yes of course arĩkania na inyuĩ na mwamwambatia irahitha andũ a DCP arĩkania ũguo nĩ mwamwambatia nĩ mwamũtua mũrũthi ũcio arenda gũtuĩka atĩ nĩwe king wa Mount Kenya na gũtuĩka atĩ nĩwe mugi wa gũkũ Mount Kenya mwarĩkia kũmwambatia kinya hau rĩ mandĩna ma I'm sure tondũ nĩ kũhũthĩra hũthagĩra kĩu nĩgetha atuĩke kĩrĩa we arenda no arĩkia gũtuĩka na ũrie Chimamoto na ũrie andũ arĩa othe mũndũ gũtũũra Rigathĩ wa Gachagua akoretwo ũrie andũ arĩa othe Rigathĩ wa Gachagua akoretwo me hamwe nake nyonia mũndũ ũmwe ũteithĩkĩire moko-inĩ ma Rigathĩ wa Gachagua nyonia mũndũ ũmwe wandĩkithio na Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ nĩ permanent hau andĩkirwo tondũ arĩ nake hĩndĩ ĩyo nĩgetha amũteithie hĩndĩ ĩyo nĩgetha akinye harĩa athiaga but let me tell you Rigathĩ Gachagua is not a genuine guy. Na kaira tuigire ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa ya thĩinĩ mũingĩ Rigathĩ na mbere kaida tuonire oka gũkorwo na gũgĩtuĩka nĩ mũrwaru kana ithuĩ ngai nĩ mũbuatĩrĩire na hihi mwakĩgeria kwĩ ndeto ciaragio nĩ arĩa mataciĩ mũndũ gũtwo Elizabeth Nyambe nĩ mũndũ tũrũgamĩte nake mũno ndwarire kiri mwana mũndũ gwĩtwo Karako na thiĩ raithi mwana ciona agĩteithia mũndũ gwĩtwo kiri mũndũ amenda Moses Kuria magateithia mũndũ no rĩngĩ nĩ kuoyagwo nĩ arĩa magĩtũthũire na arĩa matũhũraga magakĩaga contact kao kanini ga kwenda gũtwanĩra kuuga atĩ ciathire na nĩ kwenda gũcokeria arĩa othe maranĩrĩra mũtumia ũyũ ya Amerika no nyende gũkwĩra he maũndũ mamwe ũranyitwo na nĩ tũgũka mũthenya gũkũyora na tũkũhema tondũ matũmĩũĩ kĩrĩa mũtumia ũyũ rĩngĩ ũrathiĩ wakora andũ makĩmũthikĩrĩria mũno nĩ tondũ wa maheni make na nĩkĩo tũraugire tũtigũkĩra mũno nĩ tũgũka tũgũcokeria tondũ maheni mangĩathi mũno rĩ matuĩkaga nĩ mũno so nĩ tũgũka tũmwĩre ona ũhoro wa mbayo no tũgũka twĩre mũtumia ũyũ ndeto iria ciothe warĩte citarĩ na wĩigĩrĩki na itarĩ na ũma nĩ tũgũka kũheana ũma wa ndeto icio so Elizabeth Nyambe nĩ mtu tumesimama na yeye ti rĩmwe merĩ kana matatũ ona ngũrehere mũini maragũka hau ũgwĩtwo Dennis Mutara Mutara ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ tũteithĩtie Mutara twanamwĩta twanathiĩ gwake Mutara ona tatĩ nĩakĩgwĩte nginya na ngari tukasimama na yeye o amwe aida sere itũ rĩ investor atũceraga nao rĩ tũgĩkwo nĩ mũcako kĩrĩa Mutara ena ngari wandũ amatakĩo icio o Mutara ũyũ rĩ tũkĩmũtwarĩte thibitarĩ o Mutara ũyũ tũkĩmũtwarĩte rehab o aini itũ tondũ ithuĩ aini nĩ tũrĩ ũrũmwe na ithuĩ nĩ tũnyitanagĩrĩra na nĩ tũrĩ gaitũ nĩ tũrĩ gaitũ gacako gaitũ ka andũ aitũ tũnyitanagĩrĩra na tũtingĩtĩkĩra ũmwe witũ ena thĩna na nĩkĩo twarũgamĩrĩra na mbayo na nĩkĩo nginya ndeka ya mũico twakĩona mbayo tondũ nĩ ũmwe witũ no rĩu ũrĩa ũraria rĩ ti party itũ yes rĩu ũraria ciaku taciũ weka nazo but mũndũ gũtwo Nyambere na kwacuĩra Nyambere aini nĩ maronete Nyambere mũno
Mutara marorete Mutara nona aini aingĩ mũno gũtwarwo kũrĩhandũ na magacoka nomo na andũ acio ũgakora nĩ macokereria na mesawa. Yes. Good. Mũndũ ũkĩgene ta Mheshimiwa Ngaruiya Junior tũtikwendaga kũingĩra in details mũno na kũu thĩinĩ kũrika maũndũ maingĩ na tondũ twekire na mũthenya mũnene mũno ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ mũno tondũ nĩ Saturday ĩno Sunday ĩno ya date 30 na nĩtũtakoretwo interview ĩngĩ nĩndakoretwo ngĩra andũ nĩguo tũgacoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmamenyithia wega nĩkĩo tũgũkĩte. Ino wambe ũtwerethere wega igongona nĩ rĩa kĩ wĩna rĩo na nĩkĩ kĩratũma nginya ũrĩhie 5,000 kĩũria nyingĩ cia andũ mareyũria 5,000 rwĩmbo rũmwe nĩ rũmwe. Wa mbere igongona nĩ mweri 30 nĩ Sunday ĩno harĩa Themack karibuni sana na kuingira ni shilingi 5,000. Yes. Gĩtũmire gĩkĩ mweki ũrĩa agĩra tako ũrĩa wĩiga ũrĩa wĩtuga ũrĩa ũngĩ package andũ marũmagĩra package ĩyo ya tuonerie cigithĩte kũingĩra tuonerie igana rĩmwe kũingĩra ona merĩ na hĩndĩ merĩ marĩ thĩna ona buri kwana igĩrwo ndona buri twanera andũ kaingĩ haro tũhũ na tũkamainĩra ndona haha 5,000 rĩ no ũgakora andũ kũu thĩinĩ arĩa makwendete tondũ andũ matikorwo makwendete nĩ tondũ wa kuga atĩ Ngaruiya ũrĩa hana arumagwo ũgĩragwo nĩ kũrĩ mũndũ ngoro yake ona korwo ndauga nĩ 15,000 kaĩ wa Karura wanyitwo rĩ arekire igongona na 15,000 waihũrĩte biũ nĩ kũihũrire Jose Gatutura no rikane arĩa ngĩmbia cigana 15,000 nĩ kũihũrĩte horo nĩ kũihũrĩte tondũ nĩ kũrĩ andũ makorwo matwendete igũrũ rĩao nĩ makana na nĩ kĩona nĩ makana mũndũ nani tuma ũhingũraga page gake ũgakora mũndũ ũcio kũrĩa rĩrĩ ekũndũ kũngĩ na gũkũ ũguo Ngai reke ngwĩre ndarĩ mbica ingĩ nĩ mbica ithatũ aikarĩire tiga thituru aikarĩire kĩnyamũ kĩngĩ hau tekũgweta nĩ gĩtũi ũgacoka ũgakora kamũndũ kau nĩ Facebook agwĩtĩte karatũma ndũkone toro ũngĩona gũkũ Qatar yes tũtigoka ũratũrĩria nĩkĩ ngoma ĩno ngui ĩno agacoka nĩ 13 akaruta kĩmwe kĩ yani warora kamũndũ karĩa gakũruma rĩ nĩ mũndũ wĩna haha Qatar mũndũ ũrĩkirie mawĩra make itegũtinda gũtengũra so gathaa gake free ndarĩ na ũndũ wa gwĩka so ũndũ ũrĩa one mwega wa gwĩka nĩ kũruma Ngai wacoka wahingũra hau moka mũkara mũndũ ũcio ũrĩa yakwatanĩ ũkorwo Ngai nĩ korwo wateithĩria mũndũ ũyũ o ũguo tũngeria mũteithia nĩ warumwo nĩ gĩtonga kana mũndũ ũkarora ũguo kona ũyũ nĩ kĩrĩa othe nĩ athĩni ũtirĩ ndũngĩona mũndũ ũcio na cuguri icio kĩrĩa gĩturaga mũndũ na kĩrĩa niĩ gĩngĩtura mũno nĩ kuona mũrata wakwa tawe ũingĩrĩte gũkenia kĩu no njigue ũru mũno nĩ hinya andũ arĩa niĩ atakwa na andũ arĩa manyendete kũnuma mũndũ ũkũrumaga hau nĩ mũndũ ũngĩ idol mũndũ ũngĩ ũtarĩ na mwerekera mũndũ ũtarĩ na meciria ma atĩ Ngaruiya rĩ itanamũmenya arĩ kĩ Ngaruiya umĩte kũ nĩgetha akinya haha rĩrĩ aumire ha ahana ũũ nĩkĩ atariĩ ũũ nĩkĩ tondũ ndinagwa rũciũ ndinoka rũciũ na ndinoka ũmũthĩ he andũ nyumĩte he hĩndĩ ndathĩa gĩthĩ kĩa mũtu he hĩndĩ ndarĩ cokora ndirĩ mũndũ wanuma he hĩndĩ mũthenya ũmwe tu mũthenya ũmwe tu ndarĩithagia mbũri cia mũndũ ngarĩhwo he hĩndĩ ndarĩithagia praise and worship mweri mũgima ngaheo 1,000 he hĩndĩ ndathiĩ magũrũ he hĩndĩ twakonana na Sacia Karanja makeca yetagwo My Night with the King he hĩndĩ twathire mũndũ wĩtagwo Mĩrĩ wa Mbui ahadi ya Bwana makeca he hĩndĩ nĩgetha ngĩrĩtwo ndĩ rũrarũmĩra rĩtwa rĩrĩ ndaroraga ngathĩti ya mathiko na harĩga ketha kũrĩa gũkuĩte nĩgetha thiĩ hoe rwĩmbo nyine nĩgetha heo rwĩmbo ndaina nĩgetha mũmenye hĩndĩ ĩyo ndethaga rĩtwa rĩu rĩ warĩ kũnjĩte ngui ngoma nũgũ nyenje ngũrwe but today
kiria gi thiini wakwa nikio giguturaga kiria gi thiini wakwa nikio gitumaga unume kiria gi thiini wakwa nikio gitumaga unjukirire na tondu nie ndina kindu thiini wakwa riria ukamenya uri kindu thiini waku ehereri ici tiganacio focus no weru mana bora nie ni ndira focus na kuria ndirathie ni njui rucio rwakwa ni njui kiria Ngai anjiteire na ni njui kuria turathi na Ngai wakwa ciro anjibia kiuga atiri angikorwo undu uria urekai ndiragocithia Ngai thie na mbere akikukinya tena thina ni mwathani anyumirire anjini matingi wachana nayo so aya marumana wetirana nao eherere Professor Kigure Kimchajia the Deputy President of the Republic of Kenya Karuya andu aya matikuraga kindu hatari no nginya hakorwo hari nigetha mahure ungikorwo nduri na kindu ukihurwo no ngikorwo uri kindu no nginya uhurwo wake ni kuri gakundi kari ni kuri gakundi no nginya ni kuri gakundi kari utindanagia nako mukoranire nako mureranirwo nako no o uguo kingai agakurathima ukambata iguru uri andu acio tigukenera maukenagia mambanagia na mbara nayo mabagia gukuhura niki ngaru yagia niki giatuma ngaru yagia handu hakwa giki gitirabati gukorwo gikia ngaru gigubati gukorwo gigiagwa gitigubati gukorwo gigia cuma gitigubati gikia mumbi gitigubati gukorwo gikia wambui aca giki ni nie gubati kugi ona inyu uguo muhana umwe wanyu angiambaragia ugikorwo uri ngi timuiti yabia ni tondu karevo kau arariri he karevo kangikambia guka tugifusa na tuindo tumikawa ringi ni twambia kwambata tunyakiria aranyuaga cai yani na hawa 10 yona hawa 15 yona hawa nate so aya mambagia kuhura riu kiu kiambia gutuika riu we arahurwo ri kindu kirubati gwika ni ku focus na kiria wikaga focus na kuria urathi o aya makurumagia ri no magagukena muthenya oya marumagia waru-ino ri ni o mundu othe mandikitio ni mundu no na yakoze marumaga ri ni auga kanogo ine tugu ine negakirire ine niko kau na ni riu mundu maruga atiri waru no achinjwe hii sasa hata hakuchinjwa riu donisi urite guku ndio-ini makiuga atiri waru no isakaribu na riu kwanza tawe ndonire he gabica mwahuritwo na president mwithigite iburi rimwe agana kimani wa indo makejituka ni AI ni hao AI ni hao riu ri tuyoro wa event ira ina tamutana tigana na ati tugiuka kwa event ri wina theme color kana mundu agakia giuka maundu ta macio ageni ari kumwitite ma expect ageni nyingi ni mundu uri ku ageni nyingi tondu na nyageni yako ageni nyingi muno atongoria anataka kama investor wageni ni wengi tumealika hii siku na karibuni nyote kwa hii siku ninyi wote karibuni atongoria niamethia tumigu na gatagate na nono ya hikyo ya kui karibuni othe nyagataka kwana ni ndicaguranagia aria manjuu aria marakwiriria kula yako ni kwa ni Sunday mweri 30 basi ni Sunday mweri 30 ino na ni dina una hwaini ni dina tuyaka hwaini daimwe ina venue ni the Mark hotel the Mark ni ha JCM ala JCM riri mukaoso munene witagwo the Mark igurukuru ki hau ki gukuru ri au ni hau kuingira ni siriki kirida no ngikoro wi muciiri na riki tukahota gwikari thimo yakwa ri haha 0724882822 ndumira ngiri imwe ndumira ngiri icio igiri ndumira ngiri ithatu umurata wakwa na tabani wakwa nowe ukahota guka karibu sana nigetha turie ona ukikiuria ngirano ciake twakiria ri na tukinyue gacai na gacoda ri na tumai na muinirwo ri ndio wakiona hau na venue nikikirite na andu iri ndio ona ngiri icio ithano cina handu ciragitonya na ndinagithii na guku guo na guku gukianda guku rumu at least ndagutwara handu nae arakiona ni handu hega na ni handu hathaka andu akehorera selfie good ngiri ithano ni handu kabata hari iguru hurwo ga selfie one rwai
guothe na mbica ĩgucie Rwai ĩgucie Mwiki ĩgucie Nairobi yothe ndoke na mũndũ ũmĩte Nyahururu sawa. So karibuni sana The Mark Hotel mweri 30 na nĩ ndina hwainĩ thaa 1 ina thaa 6 ũkainyuothe ngĩrugũria rwĩmbo rwerũ brand new nigetha njonore tunwa turia tugaga atiri Ngaruiya ndarĩ rwĩmbo rwake twamwe na nigetha njonore tunwa tutuga Ngaruiya ndarĩ rwĩmbo rwake ũkairũ muone na maitho nigitana ruta mbere ta icio tondu no ngirige ni ndaunite Jehova Wekai munene Jehova wekai munene weko makune manene nini gutuga no ni ndainite menyithia mwathani mathina maku menyithia mwathani mabata maku no ni ndainite kai mutoe turi arathime kai mutoe turi arathime twina arani arani no ni ndainite turenda maguta magai nĩ maithe turenda no ni ndainĩtie ũguo ona no ni mũikari thĩ no ni mũikari thĩ na mũtungi ni mũikari thĩ na mũtungi twamwe na mũtungi tugacoka tukanyitana tukongerera ciugo na mũraka wakwa wĩtagwo twamwe no ni muvi atĩ arĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya ini mũtungi Nona ici ingĩ nĩ ina wega kaba twĩ hamwe rĩu koguo rĩ mũndũ kuga atĩ Ngaruiya gũtunga tũgacoka tũgaikara thĩ kĩrĩko na bata wakwa mabanga wega kaũndũ kega kaũndũ gathaka na message gakinya second nyĩmbo ici ingĩ nyingĩ ici ingĩ cia kabarĩ hakinya nĩ kĩrathimo gĩa kabarĩ nĩ Ngai ũndathimĩte na gwitũ thubukia tũrĩa arathime Salimu oka gũtha kaba ĩkarĩa maithe Salimu agũtha kaba ũranyita mũndũ wothe ndagũtha kaba Ngaruiya ĩkarĩa Ngai agĩtũrathimĩra nyingĩ kabarĩ wakĩimba kĩmũthũki natũma nginya rwĩmbo rwa tũtoĩkaine rũmenyeke na niĩ nyĩmbo iria nyingĩ mũno mũĩ rĩrĩa ndandĩkĩtwo kameme kau ka mũingĩ na no nĩ mwambĩrĩria wa kĩgoco thĩinĩ wa ceceni cia redio igoco ici rĩu ciĩkagwo ciothe nginya cia TV no niĩ mwanjia wacio na kũu kameme-inĩ nĩkuo ndainaga nĩ ndambĩrĩirie rwĩmbo rwa rĩrĩ ndarugirwo thako na Wangũnji ũnjohaga mũtoro wagũtinwo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ waiyenya ngateng'era ta thwariga rwĩmbo rũu rwa mũndũ wĩtagwo Naũmi he ingĩ nyingĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime wanyita ũcio mũrathime ikĩmenyekana makĩria ti atĩ ũinĩnyainĩ tarĩ nĩ cioĩ no gĩtũma rwĩmbo rũu rũmenyekane makĩria nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire mbeũ ya Ngai ndiũmaga mbeũ ya Ngai ndĩo yani Ngai nĩakoragwo arathimĩte mũndũ na njĩra nyingĩ rwĩmbo rũti rwakwa rwene no harĩ kĩgoco-inĩ rĩ kũrũhũrĩrĩria ndarũhũrĩrĩria inajulikana na inaenda na kĩu no kĩrathimo tiga kũmenyera kĩrathimo na nyĩmbo ici rĩ tokorwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa agagĩkorwo kũrĩa mũciĩ rĩ akaruonera through YouTube yakwa allowed kĩndũ kuma thaa ithatũ nginya gatagatĩ ga thaa ithatũ na thaa inya YouTube na tũgakorwo twĩ live wĩtagwo atĩa Ngaruiya Junior ũguo tu Ngaruiya Junior King of Kĩgoco Facebook Ngaruiya Junior King of Kĩgoco na inyuĩ zangu othe rĩ makorwo mahete page ciao koguo nĩ tũgekĩra page-inĩ ciao koguo nĩ mũgaciona na nĩ mũkaruona mũthenya ũcio wa mweri 30 ũtukũ tukambia thaa 1 nginya thaa 6 cia ũtukũ koguo rĩ mafansi akwa arata akwa yakũria mũthenya ũcio harĩ andũ 10 rĩ atatũ manũ magarĩ nĩ ndĩ mũgwanja manyite nĩ ndĩ mũgwanja mahoya na nĩ ndĩ mũgwanja manjĩraga thiĩ na mbere aya mũgwanja rĩ kanyero mũrembia na kenya aya atatũ rĩ etererai
Ngai aromucenjia inyuĩ atatũ. Nĩ thengiũ mũno mũndũ ũkĩinga ta Ngaruiya Junior. Mũthenya wa Sunday kinya gwa Chuma Mata TV, kwa Kikuisa TV, gwa haha ũrerorera gũkũ kwa Mũmbi TV, gwa Kishu wa Muthoni, gwa Castro Media, kwa Nyararia Mang'a, kwa Mũmbi, kwa Gĩikaro na Wambui. Ithuothe tũgakorwo live mũthenya wa Sunday harĩa Mark Hotel Sunday ĩno nĩ tarĩki 30. Tũkĩhinga mweri ũyũ thiraga na andũ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ December. Tukahingana kwa Ngaruiya Junior harĩa Mark Hotel tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre. Namba yake nĩakorwo akĩheana nĩ korwo kũmũhokera rita rĩa mũico angĩkorwo wĩ nja ya bũrũri kana wĩ kũnena nĩ ũkenagio nĩ Ngaruiya Junior, nĩ ũkenagio nĩ gwĩtũma gwake. Ngaruiya Junior niĩ njugaga mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtamwona mũndũ ta Warũndũ ũrĩa mũtakorwo mũinterakĩte nake no ũtamũĩ, nĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩgũteithia handũ, nĩ mũndũ wa bata bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩkĩo wonaga aini ona rĩngĩ mũnyuĩ mũmena aini no mamwendete mũno. Andũ aingĩ arĩa makoragwo hakuhĩ nake no mamwendete mũno tondũ nĩ moĩ bata wake, nĩ moĩ nĩ ũrĩa angĩgũteithia, nĩ moĩ nĩ mũndũ mwega, na ona wĩ nja ya bũrũri nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno makoragwo nĩ mũndũ mwega, na nĩkĩo ndĩgũkorwo agĩcokera namba yake na nĩ ekuga nginya marĩtwa marĩa ĩngĩruta agĩtũma angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmũikĩria kĩndũ hau rĩngĩ na Sendwave kana application ngĩmu ciothe mũtũmaga thimũ na nacio kĩrĩa gwĩkĩra namba 0724 88072488 2822 Daniel Ngaruiya. Daniel Ngaruiya. Daniel Ngaruiya. Yes. Good. Na sio Facebook Ngaruiya Junior, Instagram Ngaruiya Junior, Twitter Ngaruiya Junior. Bas, wothe ngira hau. Support yaku nĩ ya bata mũno. Gĩkũyũ akiuga he mũndũ ihũa rĩake rĩrĩa mũno. He mũndũ ihũa rĩake rĩrĩa mũno. Tiga gwetera rĩrĩa ngakũrũka ma. Ũkĩoga Ngaruiya arainaga kĩgoco, Ngaruiya arekaga. Rĩu ndĩ na ga chance ndĩ muoyo rĩ. Ndĩ kwĩna ka opportunity ga kũrũgama na niĩ. Ndagũthaitha tafadhali wako. Ndagũthaitha tafadhali wako. Ndagũthaitha wanakenio nĩ kawega kamũthako. Rũgama na niĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrabatara ihũa rĩaku. Rũgama na niĩ. Ndanagũkenia, ndanakũinĩra, wanakena nĩ niĩ, ndaneka kaũndũ, ndanateithia mũndũ, ndanagũteithia. Njĩra ĩno kana ĩrĩa. Maũru rĩ no makorwo me manini. Mawega rĩ mahote. Mawega mangĩhota rĩ he ihũa rĩakwa rĩrĩa ndĩ na ihũa rĩakwa rĩu ndĩ oya thimũ ĩyo wahota tũma kanyamũ gaku nĩ ngũkena na njũkie kaga ndaigua wega rĩ. Yes, so thank you very much mheshimiwa kũrĩa mwena wa Subukia. Yes. Tukwĩra congratulations. Nĩ milestone ĩyo kuo. Na ithuĩ tũgagĩkorwo kũrĩa ũguo twĩ ta Kikuyu TV nĩguo tũgĩtigĩre nĩ twagĩtuonia mwago ũcio wothe tũgĩkũrehere nginya rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtĩrĩka Ngaruiya Junior. Tũtigũkorwo tũgĩthiĩ na mbere makĩria hau ũguo gũcokeria ngatho we werorera nginya haha ũguo, na tugaga harĩa ũrerorera hau no wĩkaga tũgĩkenia ta subscription na mũthiko ũrĩa kwa Ngaruiya Junior King of Kĩgoco harĩa YouTube. Subscribe nĩguo rwĩmbo rũkiuma rĩ ũgakorwo wa mbere kuona kũrĩa Facebook mũfollow, TikTok mũfollow, Instagram na Twitter, kũu guothe mũfollow Ngaruiya Junior mheshimiwa witũ, na nĩnjĩ by the 2027 gakorwo kũrĩa tũkĩindaga nĩ Kenya gatũhe gĩtĩkĩrio. Yes, mũkene karũngana na mũheshimiwa wagĩka atĩ ndũgake ndingĩtĩkĩra na njokeria andũ athukia ngatho njokeria andũ a gwitũ thukia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa support yanyu ĩrĩa mũhete watu wangu wa Subukia. Amwangalie social media matusi, amwangalie wale wako na wivu, murugamana mwana wanyu mugire kava mwana wanyu kava Ngaruiya wanyu andũ a Subukia. Thank you nĩ ndĩmwendete mũno support ĩrĩa mũheaga. Asante sana support ĩrĩa mũrahe Kiraũ. Thank you. Social media kĩndũ tete Chuma Moto kĩrĩa gĩko social media na Kiraũ nĩ indo igĩrĩ tofauti sana. Gũkũ ndĩrarumũrĩka mũndũ kendeia, ndĩrarumũrĩka mũndũ gĩakata, ndĩrarumũrĩka mũndũ kena gũkũ rũmuruti, no wakinya gwakwa Subukia wendo ũrehetwo nĩ andũ acio kũndũ kũrĩa nyendete nĩ aikari a Subukia. Ndamũcokeria ngatho mũno aikaria wa Segers Ward. Asante sana aikaria handũ hetagwo Kambazi Ward. Thank you. Aikaria harĩa njiarirwo handũ hetagwo Arashi Ward, ward ya Arashi andũ a Nyagacuku. Ngai amũrathime Subukia taũni, Ngai amũrathime wendo wanyu nĩ ũngenetie. Thiĩ na mbere kũndetera ũguo mũrandetera, thiĩ na mbere kũrũgama na niĩ ũguo mũrarũgama na niĩ. 2027 tũteithie nĩ twakũra Subukia itũ, nĩ twateithia Subukia itũ, nĩ twaruta Subukia itũ irima ona gwitũ kwane kũrĩa kũngĩ. Mũthia mũkona bara, mũthia mũkona thitima, mũthia mũkona maĩ, mũthia mũkona maũndũ, ona gwitũ Subukia twitũ tunyitane moko tũteithie ona atongoria arĩa mũrarũgama ũkai tunyitane moko hamwe twarie kĩmwe bora
nĩ thikĩte ti atĩ nyoneka ti atĩ ũrĩa onegete ti atĩ we wĩteithie ũkai kũnyitana twĩrane atĩrĩ thikia itũ tũngĩmũteithia ũrĩa ĩngĩteithĩka thikia itũ ũkai tũmũteithie so watu wasubukia nawapenda sana ndigwagwĩte na gicokete na thutha no ngarũire Junior mwana wanyu oĩ mwendete kana akamwendete geriai hani ndiũnjũĩ no nyoneke tũjũĩ no tũjũĩ bata nĩ kĩoneki gĩakwa nĩ thubukia So thank you very much. So kwa tukirekereria hau uguo tutikũmwarĩria rĩngĩ. So Ngai amũrathima mũno na tũtũrie wendo ũcio. Thank you very much. Adios, tusemanie tariki 30 haria Mark Hotel. Na kuma kwa Tuko Star TV yegeto. Tukutia. Akĩrĩ na mbũthĩ nyingĩ takĩkaru.